Genesis nĩyo Nĩ Kĩambĩrĩria. Kĩambĩrĩria 22. Kĩambĩrĩria 22. 5. Ithano. Ithano. Haya. Ithano. Reke tũthome kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ. Ithano. Agĩkĩra ndungata atĩrĩ, haha na ndigiri, na niĩ na Isaka twambate kũrĩa tũgathathaiye. Now up to there, ũguo ndanaria ũhoro wa kũruta igongona. Ndanaria ũhoro wa kũruta. Aca, na nĩ mwana wake athiĩ kũruta, oiga agathathaiye. Agathathaiye akĩrutaga igongona. Na nĩ mwana na wake. Nĩ mwana wake athiĩ kũruta kĩ? Igongona. Ũguo ndoigire niĩ ndĩna ũritũ mũnene mũno. Ngai etĩtie mwana wakwa, na nowe wa mũmwe, na ndirĩ ũngĩ ndambia kũnegenera nja. Ndanjirie, Ndanegenagĩra thĩ wa kĩrĩma, erire ndungata, ikara hau. Ikara ya. Na ndigiri, ikara hau. Twambate. Tũgathathaiye. Tũgathathaiye. Nĩ worship. Ari ũhoro wa worship. Ĩ nĩguo. Ehe. Atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũrathiĩ mbere ya Ngai na indo citũ, it's a worship. Twathiĩ gũthathaiya. Twathiĩ gũthathaiya. Ti gũteithia tondũ mũhunjia. Rĩu rĩ, ti gũteithia mũhunjia, ti gũteithia kanitha, we are worshiping. We are worshiping. Na nĩkĩo ũrakora andũ nĩ mainire mũno maringa thithino. Metĩkĩtie worship nĩyo. Moĩ worship nĩyo. Tareke twarie wega. Ona kanitha-inĩ, Ĩ andũ nĩ nĩguo. moigaga worship ya mũthĩ ndima njega, tondũ tũthiaga ithaa rĩmwe, ũcio tũtwarithia ndagĩka cigana? 15. 15, ĩ Ĩyo nĩguo. ti worship. Ĩyo ti worship. Na nĩma that is one form of worship. It's Kũinĩra one form, yes. kũinĩra Ngai na nĩmĩ citũ na ngoro citũ Ĩ nĩ nĩguo. njĩra ya worship. It's one way of worship. No, giving is a worship, strong worship, tondũ nĩ worship ũraruta igongona. Na nĩkĩo ndanaria ũhoro wa kwambata ngarute mwana igongona. Oiga twambate kĩrĩma. Tũgathathaiye. Tũgathathaiye, no thĩinĩ wake nĩ aramenya gũthathaiya gũkũ nĩ kũruta mwana wake wa mũmwe, na ndanegenire. Ndane. Kinya hau ciaku nĩ ũramenya nĩ cia gũthathaiya Ngai, nĩ gũthathaiya. Atĩrĩrĩ, ũritũ ũrĩa wĩkuo wa andũ kũruta rĩ, na twanonire book ya Second Corinthians. Nĩ, nĩguo. Ya Second Corinthians 8, hau 5. Tũigire atĩa? Andũ a kanitha wa Macedonia, it was a poor church. Second Corinthians chapter 8, verse ũgĩthiĩ hau verse 5. Kanitha wa Macedonia warĩ poor. Warĩ kanitha mũthĩni. Very poor. Nĩ andũ aya thĩna ũrĩa wonekaga nĩ thĩna. Andũ ũtarabatara No kiugo kwĩrwo. kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ, maheanire makĩria ũhoti wao. No 7 ikoiga atĩrĩrĩ, no mbere makĩamba kũheana kĩ? Ngoro ciao. Ngoro ciao. Koguo mũndũ ũrathiĩ gũthathaiya Ngai na indo ciake rĩ, nĩ mũndũ ũrutĩte ngoro yake. Mbere ambĩte kũruta Koguo ngoro. money is nothing. Mbeca ti kĩndũ. Mbeca kĩ? Mbeca ituĩkaga tũhũ rĩrĩa Ngai wamũhe gĩtĩo. Wamũhe gĩtĩo. Na tũrĩaria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twaria ũhoro wa honoring God. Rĩrĩa wahe Ngai gĩtuĩkaga tũhũ, kana kĩrĩa gĩothe ũngĩheana on the altar nĩ kĩa goro mũno. Ngai tiwe priority yaku. Tiwe priority yaku. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu ndanario, ndanathiĩ akĩrĩraga, akiuga, "Kaĩ Ngai wanjĩka atĩa? Ũyũ nĩ mwana wa mũmwe, ndamweterera mĩaka 100." Rĩu ningĩ nĩ wona Ningĩ nĩ tũrĩa tũnogaga tũnegenaga Ĩ nĩguo. tĩ mũcara wa mweri mũgima wa thũkũma. Rĩu Tondũ twĩ ningĩ. mũico. Ĩ twĩ mũico, ĩ. Ĩ nĩguo. Twĩ mũico. Nĩ marigwo kana nĩ makaruta fungu rĩa kumi Sunday, Sunday. kana matikaruta. Kana Inegene nĩrĩo rĩingĩ. Andũ no inegene. Inegene, na ũmenye we Ngai angĩkũhe ndanegenaga. Koguo Ibrahimu erire ndungata, "Haha mũikare hau kĩanda." "Ikarai haha kĩanda." Na bunda ikare haha kĩanda. "Ngathathaiye." "Ke ngathathaiye." Ndoigire horo wa igongona, oigire ke ngathathaiye. Oh yes. Ũguo kũruta indo citũ is a way of worship. Na rĩrĩa andũ maruta indo ciao wega, ndakwĩra rĩmwe nĩ ũrigua ta maũndũ macio ndagwĩta harĩa ma ũhoro wa spiritual Spiritual breakthrough. breakthrough, nĩguo. Ũgakorwo na ũkaiguaga wĩna breakthrough ya kĩroho, ũrĩa you can enjoy. Ngai nĩ akũra kĩngĩ, ndũngĩoya kanyamũ gaku. Nĩ tũgũtiga maũndũ maingĩ mena wara. Marama nĩgetha ũrĩhumba wega ũgĩe na kawara, rĩrĩa ũrĩrĩa wega ũgĩe na Ũgĩe na kawara. Kawara, nĩguo. Ona andũ nĩ mamenyagwo kĩario ũrario wara nĩgetha wone gĩaku wara ũyũ nĩ ũrĩthira. Nĩ ũgũthira. Ũca kahora ta ũcio tũraigua kũrĩa Yes, kũrĩa ĩ nĩguo, ũrarĩ ĩ nĩguo. nĩ ũgũthira. Nĩ ũgũthira. Tondũ ithuĩ tũheaga Ngai as a way of Of worship. Tondũ Ngai nĩ abatiĩ kwambarario. Tũmũthathaiye tu na kĩu Ngai Na akũhete. kĩu Ngai atũnengerete. Tondũ kana nĩ silver, kana nĩ gold, ciothe tiwe wakĩũmbire. Na nĩ kũmũcokeria kĩ? Ngatho. Ũguo Ibrahimu ndaririe ũhoro wa gũthiĩ kũruta sacrifice, aririe ũhoro wa twathiĩ gũthathaiya. Gũthathaiya Ngai. Andũ metĩkĩre na Gũthathaiya. ũmenye kĩu arutaga nĩ kĩndũ kĩna ruo mwana. Kũmũruta igongona. Ĩ, mwana. Koguo kũruta indo ciaku ti kĩndũ kĩ raithi. Ĩ, nĩguo Jesu. Kĩruo. Ĩ, nĩguo. Gũtirĩ mũndũ atĩ ũngĩkĩheana atĩ aigage nĩ ndĩraheanire ira, ndĩraheanĩra rĩngĩ. Nĩ makinya handũ makiuga nĩheanire mũno. Ona gũtuĩka Ngai ndarĩ akinya handũ akiuga atĩrĩrĩ, nĩahetwo Mũno. Mũndũ ũyũ athire gwĩka atĩa? Wa, na nĩguo bishop na hau na kanitha ta ũcio nĩ ndaigua ngata wĩ mwega atĩ mahũraga rũhĩ ũguo. Mahũra haĩ makiugagĩrĩria. Atĩ nĩ ihinda rĩa Nĩ kũruta. ihinda rĩa kũruta ũkaigua nĩ ma ururation nĩ mahũrire hĩ. Nĩ makena nĩ Rwĩmbo rũgekĩrwo rwega rwa kũruta, ũkaigua nginya ũkĩenjoy kũruta kanitha-inĩ ũcio. Tondũ ndakwĩra Catholic mekaga tondũ Catholic party Yes, nĩguo. no rwĩmbo rwika tu. Magakorwo mena kanyamũ kega makuĩte makĩnea. Makĩnea. But that is the way to give. Gũkĩrĩ andũ bishop ihinda ya maruta rĩ, nĩ ũkũrora ũguo wĩ mũtungatĩri. Mathitaga nginya gĩthithi. Magĩa na mwanake ũrĩa thĩinĩ wa mbuku ya Mariko ũrĩa werire mwathani maathani mothe nĩekĩte atĩa? Nĩahingĩtie. Mothe. O rĩrĩa erwo akoiga rĩu rĩ, ona rĩu niĩ ndĩ ndarũga. biũ. Kwanja kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ, Jesu amũrora akĩmwenda. Andũ aingĩ Jesu akĩmarora Nĩamenda. nĩamendaga tondũ ona hatirĩ maũndũ maingĩ mekaga moru. Ũũ nĩekaga, ũũ nĩahingagia, ũũ nĩahingagia. Jesu akĩmwenda, akĩmwĩra kĩndũ kĩmwe ũtigĩtie. Ũthiĩ cio Cio. Ũcoke ũnũmĩrĩre. Kiugo kĩa Ngai kiugaga agĩthita gĩthithi. Rĩrĩa ũkaga gũthita gĩthithi worship. Rĩu nĩwamenya maruta maku nĩ Nĩwamenya ithathaiya. kũruta nĩ ithathaiya mbere ya Ngai. No hĩndĩ ciothe ũkĩrutaga ũthitĩtie gĩthithi, no ũranuguna, ũragaĩra mũitikae kũingĩra hakuhĩ wahotha wĩre mũhunjia ndikwendaga kũhotha Ndikwenda njokerio mahĩtia. ĩna change. Ĩ, nĩguo. I'm telling you, rĩrĩa tũkamenya giving to God is a way of worship, we shall enjoy. Ndĩrera andũ haha nyũmĩrĩirie, no ũthiĩ kũheana kĩondo-inĩ kĩu mũrutagĩra kana harĩa mũrutagĩra, ũkore ndagĩka ĩngĩ ũgĩikara thĩ mũrimũ ũgũthumbũraga nĩ ũthirire. Nĩ ũthirire. It's a way of worship. Handũ hekũhingarĩte Ngai nĩahingũra Kwahingũka. njĩra. Yes. Nĩguo. It's a way of worship. Ĩ, nĩguo. Kĩũndũ ũrenda kwĩhokera Ngai nĩ waheana ona ũtarĩtio ona taigĩrĩrwo guoko ũgakora Ngai nĩahingũra njĩra ĩyo. Nĩ kũhũthio na mũrutĩre wa It's a wĩra. way of worship. Handũ endaga divine connection tondũ tũtũragio nĩ kĩndũ gĩtagwo divine connection. Divine connection. No. Connection meaning atĩrĩrĩ, nyĩra ndũĩ kĩna ũ, ndũĩ gĩgoka atĩa, no wahe Ngai agagũ connect. Connect I'm akĩũgucire. telling you, divine connection, way of worship when we give. Kũrĩ andũ ũroraga bishop kanitha-inĩ ũguo ũkona ũyũ ti kwaga no ndagokĩra ona gũkĩhothwo ndũkamuona hĩndĩ ya mũhothi. Ndarĩ ahotha ngoro hau nĩ ndĩrenda ũnyite wega mũno. Ũtangĩhotha ngoro ĩ, ũtangĩhotha Indo icio ngoro ciingaragia ngoro rĩ, ngoro ĩno ri mũndũ ũregete na indo thĩna nĩ ngoro ndarĩ nĩ ngoro, aneana. Ndarĩ aneana ngoro, koguo he is not part of the kingdom. Ta thikĩrĩria na nyuma athikĩrĩria mathikĩrĩrie wega. Mũndũ ndũiguaga hinya wa kũruta ndarĩ na ũru ũngĩ nĩ ngoro atareka atĩa? Ngoro yake ndarĩ Koguo aneana. nginya indo ciake rĩ, na nĩkĩo ũrakora ndameria haha atĩrĩ, Isiraeli makiuma Misiri rĩ, rĩrĩa Firaũni oigire nĩ megũthiĩ rĩ, mũndũ ũyũ tuo Musa oigire atĩa? Tũtirathiĩ iki, tũrathiĩ ithuĩ na ciana citũ na atumia aitũ na indo citũ. Maico ma commission to mathiaga kũrutĩra Ngai kwanja, mathiaga kwanja kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩ, tũkarutĩre Ngai ngona nakuo matiangĩathire mbere ya Ngai werũ-inĩ moko kĩ? Moko matheri. Twa twathomire Deuteronomy 6. Ehe, ĩ, nĩguo. Kiugo kĩa Ngai kĩo koiga atĩ ndũkanapie, ndũkanathiĩ mbere ya Ngai moko moko kĩ? matheri, ĩ, nĩguo. Tondũ rĩrĩ, it's a way of worship. Ndũngĩthiĩ tuke atĩ nĩ wa worship Ngai gũtirĩ. Let me tell, ndĩrera mũthikĩrĩria wakwa na thikĩrĩrie wega. Ona ũngĩina mũcemanio wothe ũgathiĩ wĩtanĩtio na Ngai, semina wĩtĩtwo ĩtanĩtio, nĩngwenda gũtara andũ. Ĩ, nĩguo. Climax, you must worship with your money. No nginya ũthathaiye na indo ciaku. Igongona, ĩ, ũgũthiaga gwĩka atĩa? Ũrutwo horo ũcoke wĩrwo uge grace. Grace ĩrĩkũ? Grace gũtirĩ grace ĩngĩiguĩka hatarĩ kĩ? Hatirĩ igo Na hatarĩ nĩ igongona. gũtarĩrio hatarĩ igongona. Njĩtĩkĩtie kaũndũ gothe karekwo kana nĩ semina mwĩtĩtwo, in fact atĩ atĩ maiguagĩra tha wo fellowship ya hwainĩ, ũbatiĩ gũthiĩ fellowship ĩyo. Mwarĩkia fellowship, you give your offering. Mũhothe. Rĩu gũthiĩ kũhoya Ngai mathaa merĩ matatũ rĩ, na mwacoka mwatiga fellowship yanyu ndĩ ona mũndũ agĩkorwo gũkuĩrwo gũtirĩ ciringi mũigĩte handũ rĩ, na no kũhoya mwahoya mathaa merĩ rĩ. Nĩguo, ĩhe. Fellowship ĩyo kĩrĩra na giving. Giving ithathaiya rĩrĩa Tondũ climax. That is the climax. Climax ti nyĩmbo cio mwaina, tigo thiĩ makau mwathio manuthu thaa kana mathaa merĩ. Ĩ, nĩguo. Reke ndĩmwĩre na ndĩmendete andũ aya tondũ na ndĩrĩ wa Ĩ, ndĩ nĩguo. wakuo. Ĩ, nĩguo. Tũrĩ athiomi mũno, gũthioma thiomi. Ai, ha gũthioma mbica. Tũgagĩthioma iria ciĩtagwo cia raika na cia andũ na na cia nĩ njega. andũ, nĩguo. I like